mutongoria wa bururi acerire Juja mundu witagwo Kimani wa Icung'wa mubunge wa Gikuyu kana majority leader thiine wa bunge ni augiriirio no mutongoria wa bururi acokerio microphone ri andu magikira koguo I expect the same thiine wa Murang'a ati mutongoria wa bururi ni ekuheo mweke wa kwariria aikari a Murang'a kuria Kangari na matura maria gugicera kinya kuria gwitu Gatura ndiraigua ni arathie kuhingura kuras koguo tutikwenda kuruta mahitia ma icera riake kiria turathoma ni siasa iria ci thiine wa icera riri kirima ni kionanitie atiriri Gathoni ati tutire thirikari-ini no gitikwira mutongoria wa bururi ndagoke na niĩ nĩ supportaga ũguo nĩ tondũ wake ndiarĩ wa Kenya Kwanza na ngwĩciria nawe nĩ ũĩ tondũ twagĩikaraga hamwe niĩ ndarĩ mũazimio no aikari a Kĩrĩma-rĩ macagũrire thirikari ĩno na 47% ya kura iria ciothe Ruto acagũrirwo nacio na ngwĩre ũhoro wa ma gũtirĩ kaunti yaheire Ruto kura nyingi ta ya Kiambu which is also in Mount Kenya kuonania ni mamuyukitie uguo ni kuonania atiriri Gathoni kwina itemi ritu thiine wa thirikari rirethana tondu arathamaka na kura citu angikuru kura ni iri value thiine wa development ri ni twagiriirwo ni gukorwo tukinyita development kana tugiciona matura-ini maitu out of what we did in the year 2022 hindi ya githurano kiria kinene tondu kura citu ni twaneanire thiine wa thirikari eno na koguo riria Ruto egucera Murang'a ri nie hakwa kiumbe ni kuga atiriri ni indo citu out of kura iria twamuheire agiriirwo ni gukorwo agiturehera na ithui taikaria Murang'a Gathoni ri ni kwamukira kiria gigitu tariu ri gwitu Gatanga adinoka hakuhura campaign ni ndaigwa kwina campaign ati he farehetwo mbeca na ndiagirwo ni gukorwo ikiheo ni ciambe ciuke angikorwo ni mabesa ni iguka no mutongoria wa bururi no ndimwire fara igiri nene iria ciagirwo ni gukorwo ikirorwo Gatanga ya mbere yumite handu hetagwo Njogo Kimakia igakinya kundu gwitagwo Kirwara na he handu he magomano ma njira kuma hare hetagwo magomano yumirire gatagati ga Gatunyu na kundu gwitagwo Mabanda koguo agicera turirikane na njira iyo no riu tukioteti uri ukiriho ni ati mutongoria wa bururi ni onekanite katari na kura no ni mundu ukoragwo atiriri etikitie na undu wa kumariria ri ndingiaga muongihonoka niguo na ona riria twanathie gukihunjia uhoro uyu mwega wa Kristo ri ni wonaga andu aingi ni megukite woria riu ni undu woguo mwakeigua ri no urenda ritwa riake rikiandikwo ibuku-ini ria muoyo hatiagaga omwe na ni ahuragirwo ruhi muno koguo ne kuhurirwo ni ruhi nginya ni uri utari ni uri uta ona ndari uhoro wa ibuku riu ndari uyu muno no ni ahura ruhi ni tondu ni ona wira uri ukurutagwo ni muhunjia uria ti watuhu nake Ruto etikitie ona ingithie nyone ng'ondu iyo imwe tu ni important ijitikie no iture gicagi inyinaga na maybe no igwithie family yao na mathure koguo Ruto arathie kou politically kuona kana he kanyamu atigitie kundu kou koguo ti uhoro wigie uthii wa nambere tabarira cia uthii wa nambere ni twari uhoro wa ma can you imagine ume Nairobi ukarugurie kura ya iria wira wa Kang'ata na Kang'ata kinya no atume deputy governor Gatura itondu ni Gatanga yana guku rugongo abata na hau hanyu tondu deputy governor no wa Gatanga ri ugiuka wira ri abotige waruguria ki nyamuyo koguo tumaundu turia arathi kuruguria ni twa governor no tondu thoko ya Kangari ni magiakite pamoja na mundu gwitwo Kang'ata ri iyo ni undu ngi no Milky Kura no wone ti muno ati aroka ni undu wa iria rianyu arenda kuona ingiukari ingiamukirwo atia koguo biseo ndamiendaga muno ni undu wa Kirima ni undu wa yange arakorwo ati ni waretha ri amethage niendaga kumonia ona Kirima ndiri okuo na nikio ndirauga ona ko tutire Kirima muno ri nona mbere uria twateire
andå arä a nä monire nanga ena å ndå kå ndå kå u rä u kä rä a tå ngä ninwo na ndigå kå hitha rä gathä wa Gachagua na andå metagwo a Jubilee gä kä gä a kä araho kä ngä thiä rä u aikarä ra itä icio igä rä koguo kä ndå kä rä a kä ho tondå nä gå gwä thakwo siasa ona å må thä å yå tå tira atä må tongoria wa bå rå ri nä ekugä rä rio no wahota kuona å mwakä rwo gå kå ndå kwaria na ndinaiga nå nä ndakira ndinaiga nå wahota kuona maå ndå macio makä yumä ria no nä kå rä kä ndå gä tagwo mobilization gwĩtagwo kumĩria andũ na andũ nĩ mekumĩrio tondũ indo tũkĩrĩ nacio na hi kwa ihinda rĩrĩ no wĩna uge mũnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya hi nĩ kambĩ ya nĩ atongoria arĩa marĩ kambĩ-inĩ ya Gachagua kana nĩ atongoria arĩa marĩ kambĩ-inĩ camp ya President William Ruto kwa ihinda rĩrĩ rĩ no iguaga kĩndũ kĩrerwo Skiza ground ground rĩ ĩna gũtũ kũu na kana nä tå tinde tå gä thiårå rä ä gå tå kå nä tondå å rä a å raria wä tagwo rä gathä rä nä mara nake nä å ndå wa maå ndå marä a araria nä kä o wonaga rä gathä aragia maå ndå marä a marahutia kä rä ma kana marakenia må kä rä ma he will always attack William kana go attack the president to nä aramenya Mũgĩkũyũ arakenera no no ria araringa riu koguo ruhi nä arahũrĩrwo muno kuria guothe ũgũthiĩ nĩ arahũrĩrwo ruhi muno no ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria nĩ atĩrĩrĩ tureka maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa mwaka ũkĩte nĩkĩ gĩkĩ gĩgatũma gĩkama athiĩ irebe-inĩ agaikie kura apart from Rigathi no ko Rigathi ndagakorwo na ndaiga no gukorwo ndagakorwo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria ta kĩrĩma atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtũma mami soso kana baba aumĩre agaikie kura tũmĩtaga the driving force ĩrĩa ĩgatũma nĩ ndaumĩra kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrorwo tondũ ndarora rĩ tũraria ũhoro wa ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa twaheire kura na rĩu nĩ tugĩte atĩrĩrĩ ta kĩrĩma in quote kura citũ tũtigakũhe rĩngĩ twamuma rĩ tũrathiĩ kũheo tuhetwo candidate mahana erĩ kwa ihinda rĩrĩ which is Matiang'i na mũndũ wĩtagwo Kalonzo mũndũ witũ rĩ eha it might not be Rigathi no kĩũria kĩu nĩkĩo kĩritũ mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria Rigathi nĩ arathaka siasa cia kĩrĩma Rigathi nĩ ararehe DCP na ĩkamũkĩrwo no harĩa igũrũ rĩ nĩkĩ gĩgatũma Mũgĩkũyũ aumĩre agaikie kura haria koguo gitama kiu kingirega guthondekwo wega ri riu kiuria kiu uranjuria kia no wi iguru no as far as Kirima is concerned abunge MCA in fact kiama kiria kingiria muno ni kindu gitagwo DCP DCP kugikorwo na crisis beneficiary wa crisis ni mundu witagwo Jubilee no wanyita uda no gucenjirie na nikio ndakura no ona kiara kuria gwa kiaraho or karao kungikorwo or karao uda no ihote uguo twaragia no gucenjia maundu maingi muno na nikio rona toria gwacenjirie hindi ya mubunge wa Kiamba na Njũririkane Koimbũri no wambĩrĩirie tugicoka tukigia na Kawanjiku gitama gĩkĩarĩra gũkĩonekana gũkarĩkio rĩu brada ĩrĩa tũngĩka haha nĩ gũthaka siasa cia ODCP o Jubilee o PRP ĩyo ya Martha Karũa kana kĩama gĩgwĩtwo DP nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩkia meyũria atĩrĩrĩ tũkũrĩkia atĩa hau nĩho agatwĩra atĩrĩrĩ who is stronger than the other nĩ mbarĩ ya Ruto kana nĩ mbarĩ ya Rigathi rĩu kĩrĩa determining factor nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo orokarao twĩta Kenya he handũ tũgakinya tũrorage tũtirathura mũndũ na kĩama tũrathura gĩkama kũringana na ciĩranĩro iria twĩrĩire na kũringana na okorwo anakorwo ho athurĩtwo mbere wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ na ciĩranĩro iria hingĩirie mũingĩ hihi twĩta Kenya nĩ tũgakinya hau tũkorwo atĩ tũtirathura thuti niĩ hau kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njikarĩte metha-inĩ ya mohoro mĩaka mĩingĩ na ithurano 4 cianyanjĩrĩirie kuma ndĩ KBC koguo nĩ njũĩ ũhoro wa ithurano 4 na Mũgĩkũyũ thĩna ũmwe tu aiga nĩ ũũ nĩ athiĩ na thĩna ũkagĩra atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ wĩ kana Mount Kenya wĩ Meru na ũrĩa wĩ kũrĩa Naikuru
thina ukagira hau tu maiga niu at least ni turonire no ukorwo na mubunge wa kiama fulani no hare iguru maiga niwe thina witu koragwo ri undu umwe na andu matiendaga kwirwo ma mugikuyu ni emotional twakinya ni siasa ni uronire uria maramwiki riu akamba agacoka thi riu akariganirwo atiri na ni twaigite akorwo ndukaturutira wira ndugacoka niguo no riu ni ukona atiriri tondu mundu ni wakia mafurani na nikio kirari ari ni acagurwo koguo o thina uria murari naguo miaka iyo noguo munegene mutirarutirwo wira nikio ngurire mugikuyu anegena hindi ciothe gi siasa akoragwo ready mugikuyu no wonegenaga muno kanitha na no wonegenaga biashara ti njega no ndari atira kuroka wira no athia nyama kima ona hindi ya githurano ahingaga o hanini ona ni gucenjania reke nyambe njuke ndacoka ri nawe ume ucio ni mugikuyu riu naho haha ri ni turiganagirwo na ihenya muno tondu korwo no turore ni wega kuroraga atiriri ndiracagara thiini wa bunge he mutongoria uratutigire witagwo Raila na Raila ndendaga mundu utangihota kumurugamirira thiini wa bunge no rore abunge othe ku aria influencaga mathurwo thiini wa kuria gwitagwo Runyanza makoragwo ni andu marahanda andu aitu kuria bunge na ndereti no ithuĩ tucaguraga mundu ndari aria bunge kinyo muthi uyu no na riu no tugwika brand iyo ni yarutitwo na gugituika kuri aria makioneka ni moragia ciuria ta Gaceri wa Kirinyaga Gaceri wa Kirinyaga ekuo ni haria umuthi ndikwenda kuhutia ritwa ria mundu no ta riu guku Kiambu ni twamenyire ni amataragia na ndigukienda gugitenderia muno no undu uria wiho ni atiriri thina uria twinaguo ni atiriri guka kiundu gitagwo kiruhuhori kana kihuhukanio iki wave mamugikuyu ni akuagwo kinya ni MCA agathie tariu ungirora Murang'a gwiciria abunge turi akiama kimwe tiga no nominated witagwo Wanjiru Wachege warora ona ungithie Nyeri tariu guku Kiambu independent ni uyu witagwo Kururia aya angi nao kuonania twacagurire kindu kimwe nie ndirega tucagure kiama na ni wega uguo no na tugicaguraga kiama nduyo na ciama ni iri kanyamu gakoragwo ho waigirira kiniguo tukuhe nomination na ni kaundu gathiaga muno thiini wa siasa tugika nomination koguo no tute mundu mwega kumana na uria nomination irabangwo ni kiama o giothe gia kiuteti no tutue itua ta aikari a ward kana a constituency fulani kana county fulani ithuĩ turacagura uyu tondu ni tuwi uria angika but if we go by the way mathina maya no na twarikia githurano mweri wa 8 mweri wa 10 no tugakorwo ngari iguru ni muronire uria turekire mane mu mathina maria ndamwiraga riu koguo ni twagirirwo ni gukorwo twi careful ta muikia wa kura wa ward fulani ati MCU ndamuhe ni tondu ena potential mubunge uyu ndamuhe ni tondu ena uhoti wa kundugamirira thiini wa bunge ti ati he kindu giake ndaikirie muhuko na maita maingi twari ni tuiguaga riu tondu nima ni ndirakirire cia keri reke ndimuikirie kura koguo tuneanaga na undu wa tha kana kiria ndirarite kuri o ateti makiugaga na muno ndanakiigua mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga we waheo ri weria no ni uramenya ngoro-ini yaku no ugakorwo ugithura maita maingi gatirutaga wira kau na ndirakwira uguo ni tondu ni ndaconokire muno mbere riu mbere ni mbeca ciarutire wira na no ithuĩ tugaga tukuria na gutiri undu tu riu magicoka magituonia ni emotions he mundu wahunire riu to ni ahuna akianjiriria kuga atiriri ndi ndona mundu andeheire akinengera mutukiro igiri wange na wake no igwa riu ni anjiriria kuigua tha o uri urari indo icio no guo cigacoka gukurio githie hari irebe-ini ni waririkana kiri urarire koguo to maundu tu tuothe ni tu influencaga decision ya andu aya onoko ni tugite ni maundu matiganite anga kwina DCP kwina Jubilee kana kwina UDA ni twagirirwo ta Gikuyu na muno kirima-ini tukarora no uyu ndatwara bunge women rep senator na mubunge andu acio mari ata ndu ikuria county ona mangienda kwaria Gikuyu ni mekwaria no guku kwi andu mangiku intimidate riu ngirora Mary Odhiambo Otiende Amolo manjiriria kwaria wonaga itu riu
haya ni araria wega riu ni ariganirwo we ni mumbunge ambe athikiririe speech ya aria akirehire thiini wa bunge koguo kwi andu matwaraga aria angi thiini wa bunge na ni njugaga atiriri ta riu no twite abunge tugege kana tumete maritwa ati twatwarire abunge no no wega wiyuria atiriri ta muikari kana ta mucagurani muthurani we wiu watwarire Kagege tondu niwe wagacagurire angikone kore we wiu koguo Kagege no gathurirwo ni tugege tondu ni mwakikoi koguo ni ithui mumbunge witu angitwo Kagege ni ithui turetwo tugege na angikorwo ni turenda kweheria tagi yo ya Kagege thiini wa bunge ri itua ni ithui tungitua koguo ni ingi uyu uratwirorera muthenya wa umuthi na uria ugukorwo akirorera video iria tugukorwo tugikira kuria tugwikira mundu eyuragie uyu no ahote kundugamirira development maundu megie CDF mugaire ri mbeca cigoka gwa CDF tutirarega na igayagwo ni committee ya CDF koguo it doesn't matter mbeca ciothe cirehagwo o constituency ni heagwo koguo mugaire wa CDF ni tukaririria ikundugamirira kuria bunge ri ni akahota kundugamirira tondu wira munene wa mumbunge ni kundugamirira bunge na gutigirira ni ya put thirikari iria iho on check korwo no tuhote kurehe mundu uri urandugamirira bunge na akamurika migendere ya thirikari maya ma CDF ni tugubanga locally yes ni tuonete uria kuragithi na mbere horo wigie ngwataniro cia kiuteti na ciama cia kiuteti na ni turakiona ngayukano ni turona uria gukihana mwena wa thirikari UDA kiama kia UDA na ODM hi we na muonere waku wa maundu na hi ona kuona kiama kia ODM no kigayukanite kina kambe igiri woni waku ni uriku wigie disagreement kana kwaga kuiguithaniria iguru rigie ciama ici cia kiuteti na muno broad based government ni hindi turanjiriria rwimbo ru tutiruonete ni rukuino na hindi mwone njugaga William no muhe akoni kuri PhD agiheo PhD ya zoology kana maundu mau eragwo nimo akimastire kuria thiini wa university no umuhe ngerenwa ya siasa ino igua mundu ngihe ngerenwa ya siasa he is an expert no akorwo atari expert na kugaya mbeca cia bururi guthinga marima no gi siasa gubanga niyo igubanga ndaigo guo ni tondu wake muthenya wa umuthi ri kwina Oburu kwina Sifuna niguo na ni kuri mundu retwo Joho othe ni kambe irari ODM niguo nguririkania atiri gathoni mundu witagwo Raila ekuo ri it was a guarantee Ruo Nyanza eirebe-ini niguo coast eirebe-ini a part of western eirebe-ini na wathie na guku rugongo north eastern na Turukana ri ni maiguaga muthurio ona ungiathire Maathai-ini ri ni maiguaga muthurio ucio witagwo Raila umuthi uyu Ruto ni aingirite ODM niguo aingira ODM ri western iri irari ya ODM ri ina Sifuna handu guku Ruo Nyanza ri Orengo ekuo na ni ngwenda umuone na njira iyo Orengo haha number 2 he mundu ungi witagwo PS wa interior PS wa interior tagwo Raymond Omoro na no oraiga uhoro ucio wa zoning tigana naguo tondu ni bangite unda ni kona ite Ruo Nyanza ni tondu wake baba uri uramurikaga akaigane gathoni iri ndariho kiuria kiria twagirwo ni kwiyuria ri Oburu no amurike aigane gathoni no hinya ndwanyita koguo mundu uria wi kuria etagwo Omoro kana Raymond ni arabanga Ruo Nyanza kiunda no igwe nyu murabangwo na guku mwi ODM wicoka guyuka mundu ungi waimire kuria State House akiuga ni akarugama giturwa gia president etagwo Eliud Owalo na akeku onake kambie na kuria koguo no guthoga arathoga on behalf of the president guku kwina Wanga wetereire ni nie nganeo deputy president nake Joho na ODM yake ri emwe na wa Ngurumo kuria coast
etereire gite kiriku koguo Ruto ni ahotete kugayania ODM irari ya baba gugakorwo ati Sifuna ena Western mundu gwitwo Oburu ona ni atigirwo mena Wanga riu nio maragithama ka Nyanza tucoke tuthie coast Oburu ndari na say iguru ria Joho koguo Ruto ni ahotete kumarehe o mundu aroka na njira yake can I tell you the truth riria president uria wikuo acaguraga no ugakorwo akimudeputize 2022 ri gwitu kwari na andu aingi mereirwo niguo Ndindi Karaha wirindi Kidiki Kara wirindi Gachagua wirindi na ndaririkana hindi yo ni twetereire muno hakuhi mathaa more than 24 hours kubangitwo nginya giti tukamurika na nginya kamera twetereire ugikorwo na ni ahotire guthaka Kidiki agikorwo ndanathie na Ndindi sawa na Rigathi ni agiuka na akimanage na hindi yo ara manage acio ri iyo yari UDA wanyita ni ahotire ku manage Musalia akihota ku manage mutu witagwo Wetangura akihota ku manage mundu witagwo Kingi na Mutua agicoka agiuka guku akimanage Kuria separately na mundu witagwo Kabogo separately ndenda kuga ati na njira nguhi Ruto no eguthie na mbere na gubanga ODM Oburu is not in control Ruto is in control riu zoning iria marathite kurira ira kuria State House ri matina address zoning kuonania uhoro ucio tigana inaguo we will cross the bridge when we get there na ni kurakirikanire ati no marenjera muthingi kana mari makinyaini ma guthiminda ngwataniro yao na kiama kia UDA na ODM tukona Oburu mahuritwo mbica hau na President William Ruto tondu wi mwandiki wa mohoro ri a picture speaks 1,000 words na tondu wi mwandiki wa mohoro ni turi twathie kundu accident ya hanika ona mundu taima ho ni akwiraga uria guthire niguo ciitagwo theories na no njega ni buildaga story riu ici ciothe ni mbica tondu kiria marathi ya ku address gitagwo zoning was it address kiu nikio kiuria kiria kinene tondu tuguthondeka committee iria party leaders megukona meguika ati riu Oburu mariaragia nago na Ruto na hindi iria Oburu mararia na Ruto ri Joho ari ona kuria makiaria na Kingi ithu coast murenda ati meaning Oburu turaria nawe no kuria no ndiragaya koguo ODM divide and rule yo ni ODM will never be one again na kuria igukorwo na uge kindu haria twerekeire githurano gia 2027 ri muno ni ruo Nyanza uguo niguo kuhana tugiuke guku kungi muthuri no ekuhota gubanga ona uria Wetangura meguikaroha koguo othe ni ekumabanga na nie ndina kieha kurio wi guku gwitu gwitagwo kwa opposition tondu tukioneka turi opposition ona akio kuyirwo na no agabangwo hindi iria bangirie andu acio othe Gathoni ri ndari na control wa indo cietagwo mbeca iria nacio koguo no akuhe kinya deposit umake na akwire ikara hau ni ngagubanga koguo maundu maria meho agikorwo siasa ici turathaka cia coalition agiko mwena wa opposition nduguikara thi wambe utigie ati emotional cia kwaraura Rigathi ni athie na mbere na wira uria araruta no ni twagirirwo ni gukorwo na kimashini na gukurungu kiria kirabanga uria uhoro wa githurano uria opposition egio ya thirikari dikani uranyita uhoro wa kugiriria ni tuthie na mbere na kugiriria but we should go deeper na gukorwo na kimashini kingi kiria kirabanga tondu turadiri na chase master mukari muno wa gisiasa riu na ithui no muhaka tukorwo tugibanga tariu umuthi uyu tutiui no tugathura andu aria uthio miruru turari ta president tutituramenya na no tuge ni turamenya no gathura no tutire turamenya no tugaikiria kura that is a problem that we are having koguo na mwena wa mungethaniro kiugaga one term gutire kuramenyeka wega gutire kuramenyeka wega tutirakiuga mamunehim no ni twagirwo ni gukorwo tukianjiriria kuona dalili ya kuria turorera kana hihi matiraiguithaniria
tondu ni ihinda iraihu ni tumonete mari muthenya wa ira ni turonire mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua, Kalonzo me mwena wa Ikamba-ini ya Eugene Wamalwa, JB Muturi. Ni kuiguithaniria mataraiguithaniria kana no muthako maragithaka? Ni njitikitie kwa ihinda riri ni muthako marathaka, no ti kuga ni maiguithanirie no. Yes. No haritu ni haritu tondu nake uria maroka guthaka nake ri angimenya tene ri ni gubangira wegega riu koguo no muhaka mumuige busy onake kana strategy ya gukorwo ni strategy no ni twagirirwo ni kuonaga kimashini kiraruta wira. Tariu hindi iria campaign cia 2013 na 2017 ri ni kuri andu maikaraga thi magacora kinyoria Uhuru na Ruto meguthii kwira andu. Kwa ihinda riri tutirona kimashini kiu thiini wa opposition. Niguo tumenye atiriri ni ma shadira ruta wira maundu maya matire ko no ithui twaingira ta alternative government ri what are we going to do? Koguo ni twagiriwo ni gukorwo na professionals mareko thuthuria wigi atiriri solution ya shari solution yake nari niki no tugene president aramera matiri na agenda. Yes. Tiati matiri na agenda ni mo ishadira ruta wira, but how are you going to handle sha? Niguo igoti ria housing ni ria turehire iguru ithuothe tondu riu we mwandike makurengagirwo haria transformer-ini no kiuria ni atiriri inyui niki mugeka ni kureheria mukareheria ri kana kwina alternative inge mwenacio. Koguo ni twagirirwo ni kuonaga umwe wao akihandu maundu solution nino to kuhura tondu rimwe ndirarora ngaiga ni ma Gen Z ni moragirwo ni mashadira ruta wira no twatinda tukiina rwimbo ruri nyongerera ya maguta ni we ni gwatwikite ni gukorwo na mururungano uria wagithatirio. That is it. Tariu ngirora ri mundu witagwo Ndindi ni angenagia na angenagia tondu wa riri wahura na wajira atiriri ungiko uri maguta megucoka thi kinya haha na ne identify atiriri tungiruta VAT o tucoke turute igoti ritagwo no ngori atiriri ona kiaragi oguo ri githe towe wari among aria mahitukirie VAT kuma 8% to 16%. Mugikuyu igani tuhanagira okay tondu ona uri uratwira maguta makire okuo no asupportaga ki ona Rigathi koguo ni turitha kana ni kuriganirwo ndu ona mutongoria uria twinake umuthi ni nyona kaiga thina gake no kautu tondu ukimenye mutongoria wa bururi ndanyuaga niguo na ni agitwirire ti muguruki riu koguo ungikirora no anga kuriganirwo ariganagirwo ati ni atwireire kina riu na waya ni mariganagirwo atiriri niwe wangereire VAT kuma ithatha kuma inyanya ugitugutha ukiongerera fuel levy kuma 18 kinya ciringi 25 warikuo na tutiakuonire hindi ugikate no riu turaiga na ikirengagwo itibatie guthie mabarabara-ini tutionaga kwi mabarabara matari mako nginya umuthi uyu ciongereirwo mundu wa Ngai ri gathoni witu ri ni cia kombire ini cia kombire ici ciringi 7 ni cia kombire riu koguo icio tutingiheria tondu already ciena karuni irariha riu icio itingihutio kwa ihinda riri twina karuni twoire die yetagwo stabilization bereni mbeca icio ciari gwakorwo kwina icio ri igakorwo ihana bafa ni cia gukushon tariu thogora wa maguta wa batira no tariu imagine ta subsidy ni ta subsidy ya riho no kwi indo twarehire cietagwo securitization ati no tuhote kuoya roni na kindu fulani mbeca turogotaga tugacipegi hau icio nicio ciririhaga na riu tondu we muheani wa ngombo you are assured he mbeca cionekaga na njira eno ri ukaheana ngombo koguo icio tutingihota kuhutia ndiraiga atiriri andu aya megwitwo opposition ona makihuraga thirikari ni magirirwo ni kuonia mu Kenya what solution do you have? Long term solution. Tondu haria bururi uyu ri no tuone ko rathie wega no ningi tugoka ningi kukwamura thirikari ino yehera tondu wa
turathio tutofereire o muthenya wina solution iyo wita Kalonzo oko president arakiuga bururi wa Kenya twi makinya-ini ma guthie Singapore mwena wa mung'ethaniro kauga gutire Singapore turathie koguo yes you see gathonire tukiaria uhoro wa maari uria kuri Kenya ni magwe kundu turathie gwitagwo Singapore maundu maria turagerera umuthi uyu kiwonjoria ri tariu ira ndirari kundu mundu wina kiganda aranjira andu a KRA mahetwo pressure wona watanga ucio rathire watanga araigaga atiriri mweka uguo mureka ri andu kinya ni kura mekurira kuriha igoti arerwo we no utowe gwitia igoti ehera koguo areherire tondu wa kwirwo ndarakinyia targets no target iria isetetwo ciguru muno ati andu aya ni mararira mundu aroka agakwira atiri wa KRA uratanya we mwiso wa mweri ukari hataki no uturihe tuigananagia mathabu tondu ni muhe pressure undu utari wonekana ona kwe makamboni mangi mahanyukitio muno ni KRA piu tondu nake marerwo matirihite mathire ma miaka ta 5 mihituku ugo kogaikario thina mathabu riu ukimere uririha mbeca cigana thina ni umwe tu ni tondu uyu wa KRA afitha uyu watumuri ni muhe pressure no muhaka akinyie mbeca fulani na mbeca ici iragithie kuoko itiragia kama barabara itiragiteithia Wanjiku thukuru ni ici turorete kuhingura na capitation ndi na kinya yothe ndekinyite na utare ya last term onayo ndiakinyire yothe na mbere-ini yo president ni ugite ni marekereirie ciari bilioni 43 turuma kindu cia capitation no urona thukuru no iratangika arutani no maratangika guthomithia aruto hihi kai mbeca cithiako nikio ndaiga atiriri mundu uyu wa opposition ri atwira mbeca ni irora ri atwire kuri agatwira solution na ambe atwire cirathie ku kana aracihuthira na mutongoria uyu wiku aracihuthira na njira iriku number 2 agatwira wona twaingira ri capitation igoko uno yaimire ngiri 22 ngiri 17 yari 22 eyuka 17 last year akinyire 12 dikane gukinya rita riri uguo ni gukwira atiriri muciari wa secondary athi na mbere na kwinyitia muthiori ni ekuongererwo tubesa ona heka cartoon kauma ngatheti-ini gekwaragio horo wa kibao kiandikitwo free education no hena mundu ikarite thi agakwira igirira kindu nigetha nguhe free education that is true tandu tariu ri ni uthomithagia mwana kuri umuthomithagiria na maita maingi mayiragwo ni ngari niguo dika ni mutumirwo message kwanyu ithuĩ matano ni marongereirwo ni tondu wa maguta no wanyita riu yo ni thukuru ya etagwo ya private aya angĩ nĩ mekwĩrwo maũndũ matiganĩte capitation ndĩna kinya ciana no mũhaka irie koguo no mũhaka tuongerere ciringi cigana ona that can tell you mũciari no egũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka whether nĩ gũkũ mataũni-inĩ kana icagi-inĩ Kenya ng'ima mũciari no egũthiĩ na mbere na gũikia guoko mũhuko o ũndũ ũngĩkwo nĩ thirikari ukorwo na solution ya gutura no thirikari ni gukorwo mbeca turetha na muno turetha cia mwaka uyu ukite koguo mbeca tutangirekereria ciothe niguo tukahota gukorwo na mbeca enough and money is never enough as long as no allocate mbeca thiini wa ministry fulani especially ministry ya health yorimi na ya githomo reke mbeca icio ciambe no twaragiririe bara watu nengera nini no githomo kindu mo Kenya aracoka na cio sector ithatu ciothe gutiri no kurakayo waigua sa ne ndui health ni gukaya ugacoka ukaigua fertilizer ni cereirwo maya ni mathire na mbere so problem iria twinayo muno ri niyo ya gukorwo ni mani turahandwo andu aya megwitwo thirikari but we should also have a solution ya kuonithia a Kenya atiriri ithuĩ twina mubango hano Kairu twahotanire niki ahotanire ni undu wa ciiraniro niguo na andu makona Ngai mane twakura niguo nyume kuma boda boda ngure Uber no wanyita andu mu mama mboga nyume kuma mama mboga kioski in your supermarket niguo riu agutaragiria ukona no bottom up ukona na ni no gwire itari na thoni ni gwitu mucii he muiritu arutaga wira
akiuga wona Ruto aingira uguo mutikanyona guku riki tondu mawira maria atuirire literally akuite he wira erirwo ni Ruto githurano ni giagikirwo na andu agwitu ni moi kinya hau mami witu ni akihurirwo ndarama hotani uyu ni witu na tugikiuga ni sawa mwiritu ucio ni agicokire uka gukiuria mathe akimwira mawanjirire ndikaneke atia ikana gucokie wira koguo mundu ucio ni abilivite uria Ruto areka atia augire na amwirire tondu hena ga solution ya heo kiundu kiria okite na kiarendia ri no imagine wiritwo ndugucoka kugura pampa niguo murigiraga handu diaper urigiraga diaper handu niki mathiage mundu urona ni aragia twana ngirega kumuthura niki na muthura o mutumia ucio thie kugia mwana hatire na Linda mama ni eherio muthura kwanyuaga kwira wona twathurwo ndithembe no yukite mutu wa kroi besa cigana wona twathurwo no wona fare ino yanyu ya kuma ha njogo igere kahwa-ini igere kigio igere kirwara nimukona Ngai kinya ni amenyire gwitu uyu kari uramuonia makigia na believability riu aria mararuga mari ni ndirenda kuona Kalonzo tukimuyukia ti tondu wa upole wake no ni tondu wa kiria kuwite agitwikira ni ndirenda kuona agikorwo ni Matiang'i kana ni ya muturi kana ni ya Mathari maybe tokorwo president ndahotete gukinyaniria ni andu aria arakirutithania nao wira kana asa uhoro uria wi hori president nowe PS nowe minister na nawe mutongoria wa bururi koguo ungiona kindu gitakinyanirite urimi-ini tiga gwetha muno mutahi etha mutongoria wa bururi koguo mutahi no mbica tu yake ni akimenyithagia uria kurathie na akeimpre ni eragwo riu turenda wiki o no mumwiri na ndui Kibaki ni akuheaga authority kana mundu witagwo Uhuru thi urute wira Ruto ndekurekerio kirute wira o uguo koguo if there is a failure somewhere ni njugaga ni mutongoria wa bururi yes the back, as they say the back stops with the president who is the CEO of this country yes tukimurika horo wigie ungumania ni iragikuruhana na kuria ru mbeca irakiurira kuragituika ciuragira mihuko-ini ya andu kwi report na ni njui ni ukoranite nayo egie uhoria president ni miaka 3 na kindu ari wabici-ini na itena-ini riu akoretwo ari wabici-ini ni ahuthirite makiria ma kana hakuhi bilioni 100 thini wa State House na ukiringithania na ihinda riria president Uhuru Kenyatta the fourth president arikuo miaka iria akorirwo agithamaka 10 ahuthirire gatagati ka bilioni 80 na bilioni 90 na ni kuonania ati wathani wa president William Ruto arahuthira milioni 43 oro muthenya yes mbeca ici iragithie ku mbeca ni arahuthira koguo ni kuhuthika irahuthika ni irahuthika kiuria kiria kinene irahuthika atia kana gwika atia no ucio niguo thina uria turi naguo wa mbere nyambe ngwire atiriri ungikaigwa ni turaraunch kindu kirahuthira mutambo ukamenya ni twamba twatunyo he kindu giathie number 2 ungikaigwa mbeca State House ni NHIF yagicenjirie mutambo wa SHA tariu uri na ni nyoneta mukirehe the former CEO wa NSSF ararugama governor kuria gugwitwo na Ikuru aheanite proposal ari CEO that mendaga o2 milioni 900 between 800 and 900 mathondeke system iwe tuike ta uria SHA ihana turahuthirire billion cigana 104 billion koguo tungia ni tungira savire 103 tukiuge ni tungiahuthirire imwe 103 umuthi utwiragwo ni rigathi atiriri mutambo ucio control ndiri bururi-ini agikorwo rigathi ni arari oro wama wija ya bururi so twahuthirire billion igana ria kindu but we are not in control ni mbeca cigana cirihagirwo mutambo ucio niguo rute wira mbeca icio cirikagia na
nĩ mbeca cigana tũrĩhagĩra e-citizen. Do you know you pay 50 bob for the service? Nĩ ndarĩha mbeca cia NTSA no nĩ ndarĩha extra na 50 nĩ ũndũ wa service provider. You can imagine we have a whole ICT ministry na tũtingĩhota gũ-control mbeca cia e-citizen. Gwĩ kambuni ĩtagwo Safaricom ũmũthĩ ũyũ ĩkontrolaga mbeca cia andũ aigana. Ta rĩu ũngĩthiĩ bengi ĩtagwo KCB kana Equity rĩ, mena branch everywhere. Na me system atĩ wona akorwo wĩ Kajiado waiga mbeca no cionwo nĩ mũndũ wĩ Samburu mwena ũrĩa ũngĩ. Ndĩndwanyita ndenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, system iria ciothe ũrona nĩ ciaigirwo he tũbeca tũrĩrĩkia handũ. Example ĩngĩ njega rĩ, tũranyitire mirioni 500 kĩndũ. Ũmũthĩ ũyũ cirerwo cia gũtirĩ mũndũ he handũ cierirwo ciambatio ciambe itwarwo iria cianyitĩkanire mĩciĩ-inĩ ya andũ aya marĩ atatũ thĩinĩ wa maririkana he handũ ciathiĩ. Koguo bũrũri ũyũ gathoni ti mbeca ũtarĩ. Bũrũri ũyũ thĩna waguo nĩ kĩndũ kĩmwe, ũhũthĩri wa mbeca cirahũthĩka naki. Na mũndũ ũrĩa mwega kũria kĩũria kĩu nĩ mũtongoria wa bũrũri. Tũrendirie shares cia pipeline mũthenya wa ira nĩguo iraingĩrire thĩinĩ wa account ya treasury. No kũu Central Bank rĩ hena fund iretwo infrastructure. Nĩ tũthondekete mĩtaratara mĩkinyanĩru ya tabarĩra iria tũraiga nĩcio tũkũrugũria kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩu. Wĩna magathoni witũ mbeca icio nĩ ikũhũthĩka thĩinĩ wa tabarĩra cia mahinya, waki wa infrastructure ta bara na reri kana maĩ. Kĩũria rĩu no twĩroreire tuone cikũhũthĩka atĩa. The worst thing about this government nĩ atĩ ona ũngĩmiugĩrĩria ũrĩa gũbangĩte gwĩka no ĩrĩrĩkia. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ gũbangĩte harĩa hena igana rĩoya ona mũngĩtinda mũkĩgamba igana rĩu no rĩingĩra mũhuko. That is the worst thing with this government. Na matirĩ thithi ati kwĩ mbeca irarĩ. Ona Auditor General atũraga amaugagĩrĩria kũhũra ahue biringi etie kĩng'ora ciothe no ciothe irakoragwo tũgũtaiguaga. Ũrĩa gũbangĩtwo thĩinĩ wa thirikari ĩno no mũhaka gũkinyanĩre. Rĩu kana cigũthiĩ na gacĩra gaka kana igũthiĩ na njĩra ĩyo ĩngĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩwe determining factor. Koguo no hinya bũrũri wa Kenya gũkorwo kĩhota kũhũrana na ungumania. Hau twĩ haraihu, especially with the current government twĩ kũraihu mũno na maũndũ mau. Tondũ mũndũ agĩka ũndũ he kĩrĩa arorete ndĩrona kĩ thĩinĩ wake ni self interest. Yes. No ngĩenda kũrora ũhoro wa ta rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wa mirioni 500 iria ciakinyitĩkanire rĩ, no kũringana na ũrĩa gũkĩrĩrĩ acio magĩirwo gũkorwo makinyĩte igoti-inĩ twerekeire kiumia gĩa kaigana ya gatatũ. He nyamũ ĩtagwo XBT ndĩndũmĩũĩ ĩrĩa wakinyitwo nayo rĩu angĩkorwo ndĩkĩrĩ ho rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Amini rĩ arĩtwarĩra ODPP kĩ XBT ya mbeca no igwo ihinda rĩu rĩothe igatwaragwo igoti-inĩ gũgacoka igoti nĩ kũraringana nĩ mbeca cigana no igwo nĩ cigana mirioni makĩria ma mirioni 500. Bara ĩrĩa tũrahetwo mbeca Gatanga rĩ tũrahetwo magana maigana merĩ mirioni 200. Koguo icio no cigairwo bara ithatũ njega no ciathiĩ bara ciathiĩ tabarĩra-inĩ ya maĩ ciathiĩ tabarĩra-inĩ ya mahinya only time will tell. Kĩũria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene tondũ ta rĩu icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciũkĩte automatically onokorwo cigũthiĩ gwaka kĩũndũ gĩa thirikari kĩnene rĩ igoti nĩ rĩka understand nĩ gũkeragwo mbeca ici rĩ tondũ tuonire nĩ proceed cihana ũũ rĩ twagĩkire ũũ no ũmũthĩ ũyũ ndũkaigua handũ mbeca icio ciathira na tũraria ũhoro wa nuthu birioni. Koguo mũrĩre wa thirikari ĩno nĩguo wĩ igũrũ tondũ tugaga nĩ kũrĩa tau kana cukari twaigaga nĩ kũrĩa heheto. Kũrĩa weheretie ndũĩ kũrĩ ũndũ wa camaga cukari no kũrĩ ũndũ ũngĩatahirie na guoko ũguo kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrĩa heheto na noguo tũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ. No twarora maũndũ ũrĩa makĩhana rĩ twarega gwĩbanga rĩ no tũthiĩ na mbere na gũbangwo. Rĩu koguo ihoya rĩakwa njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ
niĩ nĩ ingĩenda opposition ĩbange wega tondũ bũrũri ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire no by the way ukiugaga bũrũri mwena wa mũng'ethanĩro wĩbange ũrĩa kwagĩrĩire of course nĩ tuonete Rigathĩ Gachagua akĩrarakwo nĩ ũrĩa president akoragwo atĩ akĩmwĩra we nĩ mũkabira hihi ukabira ũyũ nĩ ũrĩkũ president akoragwo akĩarĩrĩria rĩrĩa Rigathĩ Gachagua araruta thirikari mahĩtia? Ũngĩrora mũtongoria wa bũrũri ekĩre ta rĩu ũmũthĩ ndangiuga kwĩna ũkabira, ndangĩaria aragia athiĩ Nyanza aimanja tondũ arĩa nĩ moĩ ũkabira rĩu twathiĩ kwao twathiĩ coast nĩ tũkaria ũkabira huyu mũkabira huyu twathiĩ Gĩthii nĩ tũkaria ũkabira no oka gwitũ ndangĩaria ũhoro wa ũkabira nĩ tondũ nĩoĩ atĩrĩrĩ na noguo Rigathĩ aramwĩrire kũrĩa Olkarau twagũthurire tũĩ wĩtagwo William Ruto niguo kwanja nĩ arĩkĩrire hau thĩinĩ Kipchirchir nĩ amwĩkĩrire Samoei hau thĩinĩ nĩ augire twagũthurire tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ twamenyaga ndũrĩ Mũgĩkũyũ no problem ĩrĩa tũkoragwo nayo bũrũri-inĩ ũkabira ũkaga gwakinya nĩ kĩrĩma tondũ coast ũmũthĩ ũyũ rĩ ĩraria ĩreka maũndũ ta rĩu nĩ ũronire magavana mothe rĩ nĩ maracemanĩtie coast magacoka makajoinwo nĩ mũndũ wĩtagwo Joho na Kingi nĩ twĩbangei no acio magĩbanga rĩ nĩ coast ĩrebanga ti ũkabira wanyita wathiĩ Gĩthii ũrĩa mebangĩte nĩ kũrĩ arĩa mebangĩte wathiĩ kwĩ Jaluo the same ta rĩu Oburu rĩ ararũgamĩrĩra kĩ ararũgamĩrĩra ruu Nyanza mena Wanga nĩ ũhoro wa ma na andũ angĩ metagwo Abadi na Opiyo Wandayi no matingĩrwo nĩ akabira no Mũgĩkũyũ arahũka hanini mwĩrwo atĩ nĩ mũracemanĩtie na harĩ Mũru mathiĩ gũbanga ũkabira koguo rĩtwa ũkabira rĩramĩuciucwo ũru mũno na mũtongoria wa bũrũri arĩhũthagĩra enja wa kĩrĩma na tũtuĩkaga akabira tũkĩaria ũrĩa tũngĩ reason hamwe ta Gĩkũyũ na ũrĩa tũngĩtua matua marũmu ma gĩsiasa ta Gĩkũyũ no rĩrĩa tũrahũrĩra mũtongoria wa bũrũri rũhĩ tũkoragwo tũrĩ arata tũtikoragwo tũrĩ akabira tondũ rĩtwa ũkabira rĩtirĩ kũndũ kũngĩ rĩhũthĩkaga no kĩrĩma-inĩ kiugo gĩaku kĩa mũthia tũgĩtiriha Chamu nĩ ahũrĩire ngengere mũno.